Arĩ thikũ ya mbere ya mwago wa Sambaza Furaha Hikrisi na Safaricom kaunti-inĩ cia Kirima, mũgithi ũhũrĩirwo Shafi taũni-inĩ ya Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa kambuni ya Safaricom ĩrugũrĩtie nduka njerũ cua kũhotithia aikari a kaunti ya Murang'a kwamũkĩra motungata matiganĩte gũkuhĩ na mũciĩ. Customers wetu wengi wanaenda upande wa Thika, na kule Thika wanaenda wanasumbuka, mwanzo wanatumia fare, alafu wanaenda kule wanapanga foleni kwa muda mrefu ndio wanapata huduma. So ndio maana tumeleta branch yetu hapa Keno ambayo tunapeana huduma ya Safaricom end to end. Mundu wa guku guothe maoka makona thimu bei njega, makona airtime na indo kindu kiothe gikire nduka-inĩ ya Safaricom Nairobi kana Thika makorwo makigetu ndungata guku. Thengia wa kuhingũrĩrwo nduka, aikari nĩ matugĩtwo na iheo mama mwago-inĩ wa kũnyita ũgeni thigũkũ ya Kirithimathi. Niĩ nĩ ndamũkĩra mbũri ũmũthĩ na ndakena mũno nĩ ũndũ wa Safaricom, nĩ ũndũ wa kũnduga na mbũri ũmũthĩ, na Ngai arathime Safaricom. Kuma Keno mũgithi ũyũ tuĩkanĩirie matũra-inĩ matiganĩte ta Sabasaba, Kaharate o nginya Maragwa na Mũkũyũ taũni kũrĩa iheo ithiĩte na mbere na kũnyagio, aikari makĩinũkia thimũ njerũ, ngũkũ, mũtu, maguta, maburi na ingĩ nyingĩ kĩondo-inĩ kĩa mbemba-inĩ kuma gwa Safaricom. Ndakena kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kwĩhotanĩra thimũ na kumaga thimũ-inĩ ta gaka kaheo tachi. Ndiuma na tũguta na nĩ ndona na nĩ manduga na thigũkũ, na njoke njuge ũhoro wa itunga rĩngĩ matũtugaga nakĩo nĩ pochi la biashara, tondũ mbeca ciaku itingĩgucio na tũtũraga tũtunyagwo. Na pia hapo tuko na offer tofauti leo na throughout the week. Wateja wetu wakifanya kila transaction na M-Pesa wataweza kupata 20 shillings money back. We also have offers for voice. For 20 shillings you get 100 minutes that will be valid for 3 hours for data. Mũgithi ũyũ tuĩkanĩtie hakuhĩ tuco tuothe twa kaunti ya Murang'a na ũgĩkinya taũni-inĩ ya Kangema ũgwetereirwo ta mbathi. Ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũheo gĩcogo gĩkĩ na mũtu na maguta, na nĩ ndamenya thigũkũ yakwa ĩkũrĩa wega. Safaricom ũmũthĩ nĩ maheithũrie ndĩ wage na mbura na mahe mũhuko haitaramenya nĩkĩ, ũguo Safaricom Ngai ongerere ũtungata wao. Oho mũingĩ nĩ ũcanjamũrĩtwo nĩ aini ngũthi arĩa maumagarĩtie mũgithi ũyũ, hamwe na kũgĩa kamweke ga gũcemania na atangathi ende a ceceni itiganĩte cia Royal Media magĩtongorio nĩ amemerekia a Inooro FM. Na gũkũ nĩ tũgũikaranga gũkũ Mount Kenya, nĩ tũgũthiũrũrũkanga mũno, amu no tũrĩthiĩ nginya ona Meru ũndũ ũgũtuona, no kwa ihinda rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ the county ya Murang'a na Sambaza Furaha na Safaricom. Ithuĩ Inooro no gũkena kũnyitanĩra na kambuni ya Safaricom. Mwago ũyũ ũrĩkĩrĩirie taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ, maafitha a kambuni ya Safaricom magikenera customer wao ni kwĩyumĩria na njĩra nene. Wazi wa Nyeri mkuje kwa wingi, mutapata bidhaa mingi, zawadi mingi sana kutoka Safaricom, tukisema asanteni sana for the support that you've given us over the last 24 years as we continue transforming lives. Thutha wa mũthenya mũgima wa kũriũnga matũra matiganĩte ma kaunti ya Murang'a, rũciũ mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom ũgakorwo ũkĩingĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa mũingĩ ũrĩtio kwĩyumĩria na njĩra nene nĩguo mathiĩ na mbere na gũtugwo na iheo mama nĩ kambuni ya Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩaka 24. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kangema gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.